Nimehangwini ya wadekani wa maabithaa mĩtitũ wodini ikumishia kaunti ya Isiolo ili ya gushiriri ya duwethe matanyĩhĩire ngiri ĩmwe na magana matano. Kaunti no irerikana iri na maabithaa 59 arĩa makoretwo magĩtungata nyanjara-inĩ ithatũ iria irĩ kaunti-inĩ ĩno na harĩa ya ũmwe tu nowe mũirĩtu. Bodi ya wandĩkani wa mũingĩ ĩkiuga nĩ magũtigĩrĩra kũrĩ na ũigananu. Shughuli nzima na kuhakikisha kwamba vijana wetu kwanza wamepata ajira kwa serikali ya gavana wetu Guyo, na vile vile ni shughuli ya kuhakikisha kwamba kitega uchumi yetu ya kaunti ya Isiolo imekuja ipasavyo, ndiposa tumeajiri maafisa ya kutosha. Kwa hivyo ni arĩa meyumĩrĩtie gwetha mweke ũyũ ni magathĩrĩirie ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere. Ihoya rĩao arĩa maratwarithia mĩhang'o ĩno na mbere matigĩrĩra nĩ yatabanio na njĩra ya ma na waragania. Tumefanya mtihani. Mtihani imekuwa fair, haikuwa mbaya sana. My expectations ni kuwa it will be fair and just, kwa sababu sisi wote we deserve a chance to have this and ku complete dreams zetu. Arĩa makuona mweke ũyũ ni morĩtio matigĩrĩra ni maiyũkia kĩbarũa gĩkĩ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire nĩguo mateithie harĩ kwendia kaunti ĩno ona kũgucĩrĩria agendi ona makĩria. We are considering people who are mostly at form 4 level so that they are engaged and trained where possible on matters regarding wildlife conservation and management. The current workforce of rangers are old and almost retiring, so this is about succession management. Hawa vijana ambao watafusu wakati huu wataweza kuhifadhi mazingira vizuri, wataweza kuhifadhi wanyama, kwa sababu Isiolo tuko na advantage, tuko na the big five, tuko na wanyama ambao wako katika kaunti zingine. Kwa hivyo itaweza kuimarisha vizuri katika paki zetu na wageni watakuja kwa wingi na ushuru itapatikana katika kaunti yetu. Rĩa mũthia woya ni wa maabithaa ya watabanĩtio kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ mĩaka 30 mĩhĩtũku. Girifotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa ni Wambui wa Macharia.